Etagwa modogo eto Joseph Karaoke Wakiaro Tara Mwanzo Boys Ndoga katiza ikeno Adari ikejeri mondo mukuru Katumia ameigire kuyaga anake magathiga aiki Ado atiti mwana ke munini ogwo muno akauga ireta riri meku mageire nere maisa matindikite maisa ni matindikite andu muno agikomo mwana ke urokaga kwira hari atindaga ri ena tumirigo twakendagia twari mari endagia yes no ati ni uraikara muthenya mugima utari uraigwa mundu kuritie niki wendagia niki warite guku imagine acha makoko ko rumono tikoya tikoya ona emundu ndaiguite akiuga atiriri no ciana ni iretha ro thukuru na riu ici ici cia kire ici cia gukiingira na ithe ndwaciona ni cia form 1 na ici cia kire ona ici iratonya nyamu ici etagwo kiria riu no maragetherwo mathukuru ati mweri kwandikite ngaduika kwa mweri anga mugwanja anga mweri anga cigana akira mutumia athia agethere mwana kana kao thukuru kana kanini kana kanene kana kanito turaingira na mutumia agigithie gugetha thukuru na akiona thukuru na agikirwo thukuru mekuriha ngiri anga 15 no anyita igitaro yuka ngiri 15 iria megukiriha na riu ni tondu ni gathukuru ateke demand ri ina kuu kwao mwalimu ucio uri makoria kimwira ri ko hote kona rucio ri wiki atia ukorihe anyita nigetha kubuku na mathio indi ukorihe aikiinuka hwaine mutumia agikira muthuri uria akirwo riu kwari muthenya wa Friday riria athiete the following day kwari Saturday mwalimu akimwira atira ona woka rucio turakorwo twi open throughout ni undu wa kuoya kuoya ciana acio moyaga nginya Saturday dara admission by the tikoro na mucetho ndire mucetho ne mwalimu guikaria ciana na kiuranagira aria angi thimu kumoria ciana ciha thiro kuona riu muthuri ri mutumia ri agicoka mucii ri agikira muthuri mutumia acoka mucii agikira muthuri akimara riu tugithire na thukuru ni ikiri atia neonekire no riu gwatuika atiriri tondu kwina demand ri na iguru ri na tuhota kuiciria ati mwana uyu ni akona kanya acoke ageri mwalimu anjiriaga ni kumubukira na gutigirira ati ni tweka atia ni twariha anyita ni tariki na kudagoranga mugwanja na hau uguo ni last week ni last week but ona na hau uguo thukuru na itherwa akioneka muthuri agikihurithania tuthandi twakehithiire ri akiruta ngiri 10 cigana na ithano akinengera mutumia nigetha the following day ri athie vengi rucini athie arihe na acoke atware ki silipu atware ku kuria thukuru na ikimwira ni sawa no anyita atumia itume maundu maingi muno kata mutumia athie vengi ri yagithie vengi ri akihitukira ku matuka inde akihitukira ku uri akiona nguo cia Christmas Yaziana yaziana akaile tugake kakara twara thukuru akamenya mwalimu no aterere mwalimu makoria mwalimu no mekoria handu hacoke na siripuri aracokire na nguo agurire nginya mutheca atigiri na kiria akamwira Ajulia Raigwa geta na igara njita kwaro batoi gai na atumia ni kuria atumia makoma iketio ni andu ega tondu ko cio ni tanyina aburu eke ogwo ri icio nguo tungiacineire kwao imundi umegiza ni mamu wa mundia begi na njithe kinya cucu wao akoro be au nazibu otora riu nigetha mamenye ora mwiritu wao anjikite imagine ngiri 15 kata ngiri 15 tha ici mundu akuhingicite ngiri 15 ri ihinda tariri na niko inge turahinga mwakari riu ningi no ambiririe kurutia nditiko na ndoigo wa muri atiriri ukena mundu atora mwana thukuru wa ngiri 15 ri nikuga atiriri na ngiri 30 kana ngiri 40 ikurengera gutwara mwana itondu kurona cukuru kirekia cia gikiro kiu no nikuga atiriri we yuma wacoka wanyita ngiri cia 15 wa munengera nigetha akoere mwana giti handu akoere mwana giti ri agukira na macati maya
mathaka muno mega pio tamama muto muria bũrũri ekĩraga tiguo tikio kĩu kia 15 gĩcati kĩega koguo merĩ nĩ ngiri cigana ithatũ acoka twana twanyu tũtatũ atũringa mũinainio na kahĩ karĩa kanyua akaringa gaskati suti getagwo atĩa gaturoza suti akaringa wega gacoti suti ake gatũ tũragĩkĩranagio na acoka atũgũrĩra tũratũ tũrĩa twakĩrĩa mũndũ ũgũthiĩte kũrĩha thukuru wanyita acoka ũkakwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩciririe rũciũ rĩ ngathiĩ njarie na mwarimũ ndĩmwĩra tũigĩre gĩtĩ kĩu by Tuesday nĩ njũĩ nĩ ũgakorwo wonete mbia ngĩongũra niĩ nyendaga kwĩrĩhĩra nditũmanaga cia school fees atĩrĩrĩ no ngorwo wĩna maũndũ maingĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ nĩ tondũ nĩ nyina wa Wangari ciakwa ndĩu cia mandendaga gwĩtwarĩra mwĩre athiĩ arĩhe wanyita kwĩ maũndũ mangĩgiria na rĩu reke ngũteithie kwĩre atĩrĩrĩ ta imagine rĩu acokete gũgathiĩ ũguo gwakinya hau mũndũ ekaga atĩa akũnengera gĩcati agũra gĩcati gĩkĩ ndĩronire gĩkĩega mũrĩ kũringana rĩrĩa twarĩ ũthoni wa ng'ania nĩkĩo na gĩcati ta gĩkĩ ngĩona nĩ gĩgũkwagĩrĩra mũno rĩu nĩ wĩke atĩa na nĩ 15,000 rĩu nĩ wambĩrĩrie rĩu mĩhang'o ĩngĩ ya gwetha 15,000 ona koci hondo irarĩ cia wĩra ũngĩ ndĩrabangĩte ũhoro ũcio wa kũgũra nguo cia kirithimathi ningĩ kaĩ marathiaga njaga tene tũrarĩkanĩire na mũndũ amatũme kwao mathiĩ maikare na ndũkamatũmĩre tigiti wa kwamba gũcoka nĩ tũtigai kũhĩngĩca na gĩthemba gĩkĩ tondũ rĩrĩ mbeca thikũ ici mbeca tironeka oro ũguo nginya na mũtongoria wa bũrũri arakiugire nĩ arathondeka task force ĩtuĩrie kĩrĩa tũrahara ta njagathi kũhara tuthire kanyamu tondũ rĩu rĩ ta imagine ta rĩu atĩ nengere nyina wa mbũrũ mbia cia gũthiĩ kũrĩha bata fulani cia cukuru adivert mbeca icio no reke ngwĩre mũtumia nĩoĩ atumia makoragwo moĩ mũno ndangĩgũkinyia nĩaramenya mũthee harĩ handũ akuona mbia ingĩ ona ti mbia ona korwo ndangĩona ndarĩ ũndũ mũnene egwĩka no kũnegena ekũnegena tu anegena rĩ acoke umia thia anyue igĩrĩ na oke anegene ningĩ ũtukũ mũgima ahũrĩre ciama nduĩtagwo Maina Baba amwĩkombere 15,000 yes mwana athiĩ thukuru tondũ nĩtũĩ ciana ciake nĩnjũĩ ndangĩcirekereria nĩ tondũ ingĩramwĩtirie cia nguo atĩ ndĩmũre ndĩrenda kũgũra cia Christmas niĩ he maũndũ mangĩ nyonaga me serious by the way ta rĩu ona mũndũ ta mbũrũ wakwa angĩikania acoke ũkĩanjĩre ũguo nĩguo mũkekĩte rĩ ngĩmũra mũthĩ mũkamũingate nĩkĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩa kũrathaka 15,000 na nĩ cia school fees ũkamũnengera agathiĩ akagucĩrĩrio maitho nĩ makuo kũu agacoka ningĩ ageciria atĩ rĩu ũndũ ũrĩa mwega nĩgetha akũhinge maitho agũkĩre na macati merĩ atĩ inclusive yaku tene akuoire macati merĩ na hĩndĩ ĩyo gũthiaga kũgũra kĩrĩa school fees kũrĩha school fees oka agũranĩtie ciana ciake acigũrĩra tũratũ agĩkwĩraga wambe ũige moko ũũ akũharũkie atĩ gaka ngũrĩire toni gaka nĩ 2,000 sinikapoa ĩmũkanganie ĩmũkaone na ndĩrakonete handũ angĩ karendagio 18 by the way na karendagio 12 buda ona kwĩna offer no rĩu rĩ nĩ nguaga atĩrĩ niĩ nyonire by the way ndona tondũ ngũcoka oho ningĩ ngwĩtie mbeca ingĩ cia kĩrĩa rĩ cia nguo cia thigũkũ rĩ na no ngĩragĩtũheire rĩ rĩu mũndũ gwĩkwo ũguo atĩrĩrĩ handũ hakinyaga ũkera mũtumia ũcio reke tũhoe akainamia maitho ũguo getana atĩ mwathani we tondũ wehagĩrĩria mũndũ thĩna ũyũ wakweria thutha ndagĩka ithano ciĩ haha agũkorwo arĩ nĩ ndagwĩtwo harũke na araika aku nĩgetha ũnjehererie thĩna ũyũ thĩna ũnyume mwathani hĩndĩ ĩyo ũreta ũgacoka rĩu akĩmwĩra rĩu nyina wa ng'ania wa Joseph reke tũkarĩrie nja tũkarĩrie nja na ũke na nguo icio agoka nacio ciothe ũkamwĩra ona cianekĩra ha gakari-inĩ ũkamakua ũkamatwara gwa cũcũ nĩgetha cũcũ o nake ahana ta ararehe itherũ rĩ ũkamwĩra muoe ũkaruta mũcibi ũkaruta mũcibi aigo mĩario no ĩtũmĩte anyararĩ ũguo anyararĩte ndamwe mbia cia school fees
maziro take zira nyumba mwera mutumia murieri tono no yagukuhota no anyita riu enda uka utwara na enda kuria nja uka utwara na kuria no gathi uthukite muno kwanja gwa cucu ni guko gwi kwega ndukanetikire guthie kwa mamu wao thie gwa cucu wao muthie nake gwa cucu wao umwire ungona hana uguo na nyina ndamurutire mitugo cucu wao uguo umwire atiriri ndoga kihumo menya thina uyu kihumo gia thina uyu niwe kwira gukonia kironda ni kuruta kuinya nginya muigua ri shida ni wewe ara te ukaya kaiari etia kunjira we ukaruta musibi ao kaga ya kirumi ukega kirumi makwikite omu kirumi kireketwo githio na kwenyitirira makwikite oguo Ariko pia ciena thina kata. Pesa no ura ciena thina. Kuoneka. Yes. Onekere nyina akari bia. Akarihe school fees. Kwanza mwana ni cukuru araingira. Ni kuingira araingira. Kwa tombete gwetha thukuru kwamba gwetha. Kugatuika ati ni oneka. Yacoka yoneka. Wamunengera 15,000. Athie kugura nguo. Akabuku giti. Athie kugura nguo. Ucio ni mundu uria witaga no geta cibu. Na ukana veko tondu wahota gucibatara kuhuthira hari ni okana thigariria ciake na nyaunyu muhure muri othe nigetha ukamwira ni thirikari ya muhura thirikari ni regete mitugo teyo thirikari yothe rugamaga ni micie kurugama wega no ndakwira reke ngwire mutumia nio haria angigukinyia anajuanga ucio ni ati utinda agiteta we niwe wikite uguo ai wewe no negere mundu gwitwo nyina ngari bio mwiri atware hana uigwe ati ndai matire atathire ni na ni ndakura ndiriska wewe ngiwe ndukira na nyumba iyo kundukira nditwarithia ngari ngiroga bypass ajuria kama ni bia ndetha mundu ingikomba bia irio huthirire uru wekora wina ikuru utuku Amwiro kamwira ikore okwenda nini wenda kunengerira biora divert ni ona ndihotherete ona ithatu na ni wambiria kuhura thimu uria ciuria yo gwita ngigwita kai ida ngari ni kwenda ciona maciaro othiete withi ku ithatu ani na ndera kuigua guku agathiĩ kũrĩa kwa Facebook live agakona nĩ ũcenjetie nguo Ngai nĩ ateithĩtie mũno akahe atumia amwe athuriega mũno athuriega mũno akariga nguo na ngari yake ndĩkona nguo mbuti acenjagĩria kũ no nĩ araigua ũkiuga ũhoro haha na tũgatũ rũciũ Ngai enda tũkacemania mũthenya wa rũciũ bathare siku ya kesho akahũra thimũ haha ũkĩharũka stairs akona ndũnoya agakwandĩkĩra ka message yes unakuja home leo na ũgakira akandĩka kangĩ akahũra agetherera thimũ ya neighbor akahũra nayo ũkarega kuoya thikũ ici rĩu nduoyaga irio ũtaramenya thimũ ũtoĩ nĩ yao kana ũkĩmenya nĩ mũndũ ũtũmĩtwo nĩwe ukarega kuoya ukamwira akũria ukamwira niĩ nĩ gũcakaya ndĩracakaya akũria kĩ gĩkuũ kĩa ngiri ciakwa 15 nĩ macakaya na mũndũ agĩcakaya ndauthumbũragwo ona to gũcakaya tu ndũngĩcakaya wĩ hakuhĩ na mũragi Oya no kisaka ya kwino ora gi. Ngiri cia 15. I'm telling you. Na mundu andika atirire mimi nilimpatia bibi pesa ya nyumba 7k. Akaenda kwao. Sasa ana beg arudi na mwambia akuje na 7,000 ndio aingie kwangu. Nena zigana. 25 dinazara. Asante.